Nenda kugeithia murata na muthikiriria wa Roma na mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twananirie tumanirie na twikerane hinya kuhitukira rwiga rwa mana tugithie na mbere kurora urutani uria tukoretwo twinaguo urutani wa ũgima wa kĩroho. Ciana cia Ngai igimaraga kĩroho atia? Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai ekaga nigetha ciana ciake ituĩke agima maũndũ-inĩ megiĩ kĩroho? Gutire mwana wake, gutire muciari ukenaga mwana wake agĩaga kũgimara, kana nĩ arona nĩ araneneha no ena maũndũ ma wana, nĩ akinyire mĩaka 2 ndarĩ arakinya na desire ya gũtembea kana gũkuruma kana kĩ, kana nĩ akinyire mĩaka iho ona ndarĩ agĩa na ũhoro wa kuga ba ũrĩa ciana ikiaragia. Mũciari wothe nĩ akoragwo na desire ya kuona mwana wake agĩkũra. Ũguo noguo nake ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩ akoragwo na desire ya kuona ciana ciake igũkũra. Ngai nĩ akenaga rĩrĩa ũrakũra na he maũndũ ekaga we mwene nigetha ũkũre, na nĩ twarĩtie ũhoro wamo na njĩra nyingĩ mũno. Ira nĩ tũronire atĩ andũ agima kana ciana irakũra nĩ imenyaga atĩ nĩ kũrĩ imera, matingĩ expect maũndũ mothe makoragwo menywe Dithemba kinya Januari, kana Januari kinya Dithemba. Ndĩramenya Januari, Dithemba na Januari nĩ hakuhĩ mũno, no nĩ mamenya nĩ kũrĩ irĩma, nĩ kũrĩ mĩikũrũko, na nĩ mathiaga makĩinaga rwĩmbo rũrĩa twendaga kũina mũno. Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai Baba ndikanũrĩre kuo, njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Nĩ mamenyaga atĩ nĩ kũrĩ season cia nduma, nĩ kũrĩ season cia ũtheri, kũrĩ hĩndĩ kwĩ mbura, kũrĩ hĩndĩ kwĩ riũa, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya heho na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya thano rĩakanĩte. Ngai angĩro tũteithia tuhana ta ciana cia Ngai tu embrace season. Actually ngũthomaga maandĩko mũthĩ kũrĩa kohe rĩu 7 na handũ rĩkugaga atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũnegena atĩ kahinda gaka nĩ karitũ gũkĩra karĩa kangĩ. Ririkana atĩ Ngai ombĩte memerĩ na gũtirĩ rĩega gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ. Ngai angĩro tũteithia tuhana ta ciana ng'ima cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ to appreciate season ĩrĩa tũrĩ. Ũcio ũrarĩ ũrutani witũ wa ira. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega andũ agima nĩ marĩkagia ũrĩa mambĩrĩria. Matiambagĩrĩria magakinya handũ makanoga magatiganĩria magathiĩ ũndũ ũngĩ. Ciana nĩcio ciĩkaga ũguo. Nĩ ndoraga ciana ciakwa ũkona attention ya ciana ĩkoragwo very low. Makambĩrĩria kaũndũ makona katuni kahĩtũka TV-inĩ makariganĩrwo ũrĩa megwĩkaga, maitho mao me TV-inĩ, kana makagĩa na distraction ya mũthemba mũna na nĩ makariganĩrwo piũ ũrĩa megwĩkaga. Ona nĩ nyonaga me cukuru makajoini kĩrabu gĩkĩ, ũkona me so excited makambĩrĩria wega, next time marenda kĩrabu kĩngĩ, kana kamagũrĩra toy ĩkama excite ũmũthĩ rũciũ marenda ĩngĩ, tondũ attention ya ciana ĩkoragwo very low. No andũ agima nĩ marĩkagia ũrĩa mambĩrĩria. Na ndĩramenya nĩ tũĩ maandĩko marĩa makothwo kũrĩa wa Filipi 1 mũraini wa 6 that he is able to finish, kana Ngai nĩ akarĩkia ndĩna ma atĩ Ngai nĩ akarĩkia wĩra ũrĩa ambĩrĩirie. Na angĩkorwo Ngai nĩ arĩkagia kĩbarũa gĩake kana nĩ arĩkagia wĩra ũrĩa ambĩrĩirie rĩ, ithuĩ tuhana ta ciana cia Ngai nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna discipline, twambĩrĩrie ũndũ tukaũrĩkia, na tutikanambĩrĩrie ũndũ angĩkorwo tũtirĩ na courage na tũtirĩ na discipline ya kũũrĩkia. Nĩ maita maigana my brother my sister wanambĩrĩria ũndũ na ũkaũtigĩra gatagatĩ, ukambĩrĩria project nĩ wahoete piũ na ũkamenya ĩno nĩ ya Ngai, na ũkambĩrĩria no o rĩmwe kwagĩa na hardship, kwagĩa na mathĩna gatagatĩ ũkamĩtiganĩria. Rĩu ona ndũngĩmenya kana mũbango wa Ngai warĩ ũrĩkũ. Na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa wothe twambĩrĩria no nginya gũgakoragwo kwĩna mathĩna kũu gatagatĩ, gũkagĩa na huhũkanio na makũmbĩ, and that is not a reason for us to quit. Ciana cia Ngai nĩ holdaga on, makamenya nĩ mũbango ũrĩkũ Ngai enaguo igũrũ rĩgiĩ project ĩno ndambĩrĩria. Amwe itu tukambĩrĩria ka relationship, tugathiĩ na mbere tukona tũmathĩna tũnini, ũkauma hau ũgathiĩ ũkambĩrĩria ĩngĩ na B na C na unfortunately mũtũrĩre witũ ndũthiaga na mbere. Ngai nĩ endaga ciana ciake iria matua mambĩrĩria ũndũ makahold on kinya makamenya nĩ mũbango ũrĩkũ Ngai enaguo igũrũ rĩgiĩ wĩra ũyũ. Rĩrĩa ndambagĩrĩria biacara ĩrĩa ndutaga, it was not easy. Nĩ kũrĩ kahinda ndathire na ndahũthagĩra mbia ciakwa, ũgakinya handũ rĩmwe ũkanina mwaka ũkarigũka ikũrathiĩ atĩa, ũkona to kũhinga no ũka hold on.
na Ngai agagũteithia. My brother, my sister, ciana cia Ngai nĩ irĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ the staying power. Nĩ mahũrũndaga kinya makamenya mũbango wa Ngai ũhana atĩa. Matithiaga handũ hathũka hanini nĩ wacio nĩ morire, magakĩmenya atĩa Ngai arenda atĩa nao. Ngũririkanaga ciugo cia Paũlũ thĩinĩ ibuku rĩa Atũmwo, ũngĩthoma Atũmwo 20 kuma mũraini wa 24, ciugo njega mũno cingenagia, ciugaga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ ndirona gũtũũra muoyo kũrĩ na bata harĩ niĩ, korwo no ndĩkie ihenya na ndĩkie wĩra ũrĩa Mwathani Jesũ ahete, na nĩguo wĩra wa kumbũra ũhoro ũrĩa mwega wa wega wa Ngai. Nĩ Paũlũ ũrarĩria athuri angĩ mauganagĩra ũhoro, akamera aca ndirona ũhoro wakwa wa gũtũũra muoyo ta wĩna bata. Aramera ũguo tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ etirwo nĩ Mwathani, na reke ngwĩre persecution irionaga, kũmwe akahũrwo mahiga, kũmwe agathinĩkanio, akĩgĩa na maũndũ maritũ mũno. Tũraririkana Efeso kũrĩa mahũragwo mena Silas, kũu kwarĩ Filipi, kũrĩa mahũragwo mena Silas makahoya, mĩrango ya njĩra ĩkahingũka. No reke ngwĩre Paũlũ araiga macio matiramakia, ndirona gũtũũra muoyo gwakwa ta kwĩna bata, korwo tu ndarĩkia wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ Ngai. He wĩra Ngai ambĩrĩire thĩinĩ wakwa, na nĩ ũĩ ndirenda kũũtiganĩria, no nginya ndĩũrĩkie. Nĩ maita maigana wanambĩrĩria ũndũ, my brother na my sister, ũkaũtiganĩria gatagatĩ. Nĩ mahoya marĩkũ wahoyaga 2 years ago? Nĩ wahoyaga na warĩ na wĩtĩkio Ngai nĩ ekũmeka, no ũmũthĩ ona ndũngĩririkana wambĩrĩirie ũkĩmatiganĩria gatagatĩ, ona ndũĩ gwathire atĩa. Nari korwo Ngai atũhe discipline, twambĩrĩrie ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkaũtiganĩria, either Ngai atwĩre ndena mũbango. Na reke ngwĩre nĩ twarĩtie ũhoro wa mahoya, tũkona wega ũmwe wa mahoya nĩ atĩ Ngai nĩ akĩraribayaga, Ngai akĩraribayaga vision. Ndũngĩkinya handũ ũkwit, Ngai akwĩra utiga gũthiĩ mbere ya thiĩ Macedonia, Ngai agakũgarũra. No ndũngĩkinya handũ ũtiganĩrie mission ĩrĩa Ngai akũhete. Nĩ maũndũ marĩkũ wambĩrĩirie no gatiganĩria? Na Ngai nĩ arakwĩra wambĩrĩirie ũndũ no gũtiganĩria. Na unfortunately thĩna wa gũtiganĩria nĩ atĩ ũngĩtiganĩria kamwe ĩtuĩkaga habit, kau kangĩ wambĩrĩria karitũha gatuĩka habit. Ũyũ nĩ aragia mũno, ũkambĩrĩria relationship, ũkarealize ũyũ nĩ aragia mũno, ũkona kaguo ndingĩhota gũtiganĩria, ũgathiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũkiri mũno, ũgatiganĩria, ũgakĩiganĩra rĩ. Kota ngĩhoya wambĩrĩrie ũndũ ũgastay, no kera Mwathani reke nyone purpose yaku igũrũ rĩgiĩ ũyũ ndambĩrĩria. Tutige gũtuĩka andũ quitters, tukambĩrĩria ũndũ tũgatiganĩria. Nĩ ciana ciĩkaga ũguo, andũ agima mambĩrĩria ũndũ mathiaga naguo na mbere, kana kwĩna moritũ kana gũtirĩ, kana nĩ marona maciaro nĩ maikaranga magĩgoka. Ririkana wahanda ndũgethaga the following day, nĩ ũikarangaga ũgĩkona magetha. Na rĩkorwo Ngai atũma tũgimare tũhana ta ciana ciake, twambĩrĩria ũndũ tũkaũkua kinya tũkarĩkia. Angĩkorwo Ngai nĩ arĩkagia wĩra wake, my brother, my sister, kotangĩambĩrĩria wĩra ũcio wambĩrĩrie, kotangĩrĩkia project ĩyo, ũkĩambĩrĩria biacara ũkĩmĩtiganĩria, ũkĩambĩrĩria kwendia matumbĩ ũkĩambĩrĩria matunda, ũkĩambĩrĩria maya ũkĩendaga atĩa. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo patience na endurance. Ũkahoya Ngai, ũkorwo nĩ harĩ handũ nyonete Ngai, na reke ngwĩre nĩ thĩinĩ wa biacara yakwa, ona gĩkĩra thĩinĩ wa ũtungata, tondũ rĩu biacara yakwa ĩkorwo ĩtungata, maũndũ makaritũha ũgeta Ngai, no kona Ngai agĩũka. Na rĩkorwo Ngai akũhe grace ya kũrĩkia ũndũ ũcio wambĩrĩirie, na ndũkanambĩrĩrie ũndũ angĩkorwo ndũrĩ committed kũrĩkia. Amen. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, watũririkania nĩ ũrĩkagia kĩbarũa gĩaku, na angĩkorwo Mwathani wĩ committed kũrĩkia ũndũ ũrĩa wambĩrĩria, na rĩkorwo watũteithia, ũteithie my brother na my sister, twambĩrĩrie ũndũ tũgatuĩka andũ a kũũrĩkia, tũtikanambĩrĩrie ũndũ tũtabangĩte kũũrĩkia. Nikio ndahoya uhe my brother the courage, uhe my sister even the discipline and the courage, twambĩrĩrie ũndũ tũgatuĩka a kũũrĩkia. No tũtigatuĩke andũ a gũtiganagĩria maũndũ gatagatĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria, tũhoya irathimo ciaku igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Thengio nĩ kĩrathimo kĩa mbura, nĩ tũrahoya atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na nĩ kũguna bũrũri witũ Mwathani. Rathima mawĩra maitũ, rathima biacara citũ, rathima ona family citũ, rathima relationship citũ na motungata maitũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga mangĩrogacĩra marĩ mbere yaku. No tũhe courage ya kũrikia ũndũ ũrĩa wothe twambĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia.
Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ kũmuona ona nĩ ũndũ wa message cianyu. Karathi Harlon, Ngai akũrathime my brother, wĩ kĩrathimo mwĩna Patrick Iburu. Amen. Nĩ ndakena nĩ kũmuona Kamore Gogoyo. You are a blessing. Na nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother Gladys, welcome back. Nĩ ndakena nĩ gũkuona my sister, wĩ kĩrathimo. Thengi nĩ ũndũ wa message cianyu. Ngai wa muoya mũrathime na arĩkie wĩra mwega ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ndaheo prayer request, I take prayer request seriously. Angĩkorwo no ndũngĩenda tũhoe, reke menye. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtindie thayũ na muone ũhotani wa Ngai. Asanteni sana. Thengi mũno.